Dito, dito. Amén. Gai vitu ni mwihokeku. Okiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Ni joe na atida na thayu na gikeno kia Ngai. Na ni ndatida na thayu na gikeno kia Ngai. Na ndihokete Ngai ni tondu wa tha ciake. Na ni tondu wa utugi wake. Ni joe we na uira ati Jesu ni mwathani. Na ni akuhotanira na ni agutithia wega. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe. Njitagwo Bishop John Githiri. Twinawe utungata-ini wa mahoya ma hwaini. Uyu twitikiritie gukorwo tugitungata ni ithe wa muoyo. Na tugakorwo tugithii wega utungata-ini uyu. Gikoni-ini gia Theophilus TV. Na ndiretikia onawe wina thayu. Na ni witikirikite gukorwo uri utungata-ini uyu. Nigetha uigue uria Ngai witu arenda. Turahe Ngai witu na tumwambararie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai amurathime muno na mwike maundu manene. Na ni wega ni tondu woguo tunyitanagira nawe tugekira na hinya tukarugamirira kanitha wa Ngai mahinda maya ma marigiririo na tukaria kiugo kiria Ngai witu arenda twarie thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amurathime muno na muturie thaini ciake na muturie tugini wake. Wi karibu sana mahinda mahoini. Tuigwe uria Ngai witu arenda tondu ni kuri na maundu maria Ngai witu aharirire thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ni tondu muthenya wa muthenya muthenya wa Wednesday na ni muthenya watindo na maundu maguo na kuria twatinda ni twatinda na thayu wa Mwathani na twatinda na gikeno kia Ngai na twahotanirwo ni Ngai na tuiga ni twahotanirwo ni Ngai ni hinya na unene wa Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu na nicio wi muhotanire na wina uira wa ati Jesu witu ni muhotani iguru ria maundu mothe. Uguo Ngai akurathime na agwike maundu mega ma utugi. Ndirenda ni ukuhoya wakorwo wi ready. Namba itu ya thimu ni 0799211211. Uhure thimu uri ukuri uri wire Ngai ni thengiu, wire Ngai ni agiriire tondu ni ihinda lea ko worship, ni hinda lea kwa balaria Ngai, ni hinda lea kuruhia Ngai, ni hinda lea kunenehia Ngai, nigetha tucoke tuthii na mbere na urutani uria twinaguo. Na ningenete muno ni tondu ndarikiririe tu maundu nyuma na tu nijerangitie na andu, na andu ukona ni amaku, andu ukona ni magia kieha, na andu ni maraingiririe uhoro wa ni hari mutumia ujiririe, ni araingiririe heho muno, tondu ndareciritie ati no ukorwo wi muthuri na ukorwo ni muthuri na mutumia umwe akorwo akihoya ngoma na umwe akorwo Ngai-ini na aruthiriria undu ucio kwi hindi aronete gwake ati kwambiriria gucenjia maundu matiganite na arakora nginya ni kuri na kindu gitagwo nguru kiarehwo thiini wa nyumba gwake ati iraigwo ta pet thiini wa mucii na nguru ni roho muru na Ngai witu no atuteithirie muno na Ngai witu no atutaurire muno tondu uhoro wa peti icio ivite ithwa Kristiano tutisitikitie na ta nguru tutimitikitie tondu ni recibo yayo na ndiretikia Ngai witu ni egutuhotanira tondu ati muthuri agithii toro tondu ni nguru nene na nyumba yawe kiri nene ni ikaragirwo ni ikaragira nguru ye kamutwara toro na akera mutumia ikarire ni peti ati iragurirwo neragurirwo ya mucii na yakurangira ciana yakurangira mutumia na nguru thi kana ni rwaga thi kana ni mbara uguo ndina understand uhoro ucio tutanaingira uhoro-ini ucio muno tondu ni uhoro muritu nike twambe tuheo rwimbo watho rwimbo rwitagwo watho nigetha tuingire mahoya-ini na twitikire kuririkana mici itu twitikire kuririkana bururi witu na twitikire kuririkana kanitha wa Ngai tondu uhoro ucio wa nguru no tukwaria na uri ungi Ngai amurathime muno.
ando saitani niedete yakugalora kaloto omelia imoni tewano yana sendi tane mwenye ando kwena dena monene utomereria ne kaloto kombona ita Amen, amen. Gaito, nemu hokeku, nanemu tugi, nuli boro egatu, tomili yeto ni tewado, negedo nasiosi nasi tugi tonya muoyo ini. Gaito, nemu hokeku, nuega kurira mwana waku, nanuega kurira kana mwana waku, nanuega komu hawaya gira, nakomoda ida nagira, mahida marimode, nagotiri moto givi na murigo waku, waku hoira family yaku, tigawe, wenwe wina murigo, wenwe wina hinya, wago kuwa siyana siyaku ugustuwala mahoya ini kigogo na ini na nwewe na hinya wago sitha idha nilira ngayamula adhime muno na amu ikewega na noto etera ili adhimo siyanyu 0799211211 nigeza ototuwale bere ya gai tuwabalaria gai turahe gai tuwose gai na tumwile niagiri ili mahida marimode na hinya wa gai witu nigeza okoro oleha mwana idhwe na nitokumenya olea gai witu areda todo maudu ni maingi muno mari atuiguite mari atuonete na nonyede witikia ati onawe uri no ndu winaguo no uri ndu iguite no uri ndu wonete na maudu macio mothe no tukumari nto kumagweta na diresiritie uhoro utongituthura maudu maingi uguo
no gaibito no mwihoke kuna gaibito ni mutugi na tondu thimu ndirona ta muhurite ni hari mundu urahura thimu akei tucokie ngatho twakwambararia muno ni tondu wi ngai na twakunenehia muno ni tondu ni uri hinya twagwitigira muno ni tondu ni uri tha na wihoke ku waku ni wagutura muoyo tene na tene leto ria kulira utugira leto ria kulira neneha muno na tondu ngai kigongona kia matwini uthingu ni waku no theru ni waku thani ciaku no nenene waku tuhe roho wa uge kigongona ini gikigia Theophilus TV no tuhe roho wa menyo muthamaki wa thamaki tuigwirire tha uturirikane no tuike maundu mega na ni tondu ngai kigongona kia matwini we ni we ngai witu na we ni we twendete na ni we tugutura twabararitie we ni we tugutura tunenehetie na ni we tugutura twendete ritwa riaku rirotugira mutheru wa theru ritwa riaku rironeneha we munene wa nene ritwa riaku ngai kigongona kia mariro ugacira maundu-ini mothe ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa wihokeku waku ndaria kirathimo kuri athuria na atumia ya nanake na iritu ona ciana cia ngenge ndamahitha guoko-ini gwaku kuri akuyuritwo ni thana utugi aria moimuranitie ngoro nawe na aria makwendete na aria makurahaga na makoiga we wi muthamaki wa thamaki aria mambararia Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno ndaria kirathimo iguru riao maundu-ini mothe ndaria utugi waku iguru riao ngai kigongona kia ma leo dagika ino na itharire tugithie na mbere na utungata uyu ngai theria meciria makwa ono therie rurimi rwakwa hevefa na uhe gwitikirika riera-ini riri mwathani nigetha twarie mugambo waku uria utarie tuge ngumo yaku uria ihana na uria igana ritwa riaku rirotugira munene wa nene twehitha guoko-ini gwaku ngai kigongona kia matwini twiwe niwe ngai witu na niwe muthamaki wa thamaki niwe twendete na niwe tugutura twabararitie niwe tunenehagia utuku na muthenya niwe tugocaga utuku na muthenya na tugutura tumburite na tunua twitu tuge wi ngai ngai utacenjagia na ngai utagarurukaga ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ wega nĩ wega nĩ wega muthamaki wa thamaki nĩ wega we ngai ũyũirwo nĩ tha we ngai ũyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha na tondu ni uri tha munene wa nene twiguo koini gwaku ni tondu wi mwihokeku ngai wakwa muthamaki wa thamaki programu ino imoko-ini maku aria mamithikiriirie me moko-ini maku ndaria kirathimo iguru ria studio no iguru ria kigongona giki ngitikie ni ugutwarana hamwe na ithuĩ na ni ugutuluta maundu maria urenda wega waku reke tuigane kiugo giaku reke gituigane tutongorie ni tondu ni uri hinya turiithie ni tondu ni uri hinya guoko gwaku kwi hinya ti kuonju nikuo kuhonokanagia mathi na ine mothe ngai wakwa mwathani wakwa ni kuri andu amwe turi nao mitambo-ini aria mari Facebook-ini na YouTube-ini mari mabururi ma nanja na mari bururi-ini wa Kenya mena mathina maingi na maritu maria mamakorete kwao mici ngai kigongona kia matwini tuhe roho wa ugi na roho wa umenyo no reke tutaukwo niwe na tukumenya muno nigetha ritwa riaku ritione rikumio wi ngai utacenjagia na ngai utagarurukaga na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu wahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 ngai amurathime muno na mwike wega ndenda kuingira hanini thimu-ini yakwa mwena-ini wa YouTube njuge nyone ndumiriri uria mwitu uria ihana ni ndona mundu ugwitwo Naomi Maina ukoiga wetio ni ngai akurathime Samuel Gitau karibu bishop tuigue kuma kwe guy tuned from Ebakasi, Rosaline, hallelujah, welcome Bishop, little Timo, praise God Bishop and church members, amen. And Sibley, uko iga niko hapa, kulishwa kiloho, habari ya wote, amen. Ngai ya kula adhime, mwale wa sayuni, uko iga hallelujah. George Kiali, ngai ya kula adhime. Mele Lobby, mwadhani ngai ya rogo osho, nehuwa ine mwega, karibuni wote. Nimo Delito, praise God Bishop and Theophilus Online Church. Ngatho cia mwanya kuri ngai ni gutuhe ihinda ringi tuthome tuigue na tumenyerere kiugo giake tabuku koiga twe tuned god child ukoiga haleluya ngai akurathime njuri wa jiku ukoiga karibu bishop lostabi wa ngui ukoiga we present god child ukoiga praising god ni muthenya uyu mwega karibu bishop na kanitha wa Theophilus ngai amurathime muno na mwike maundu mega Magdalene wa ngui praise god thank you ngai ni gutuhe ihinda ringi tuigue kiugo giaku githeru riria ngoro kiugo giaku githeru ariria ngoro citu ici citu mwathani
ni kunyota ile amen ni ndumereri njega ngai akurathime na ngai agwikia maundu mega Magdalene Wangui Benedita Degwa, praise the Lord, Bishop and Church, blessed to tune in. It's by grace of God, amen. Ngai akurathime muno Benedita Degwa. Dorcas Gitau, ukoiga praise God Church, ukoiga we tuned. George Kieli, praise God Bishop, tuned, tuned. Jehovah ni amenyereire kuma itigana muthenya wa ira. Ngai akurathime muno George Kieli na agwike wega na gutoranaria maundu-ini mothe. Daniel Mushili, ukoiga I'm thankful to God for giving me this opportunity. Ngai akurathime muno Fifasi blessed, karibu Bishop in the Ophelas Online Church. Ngacokeria Ngai ngatho ni kumenyerera. Yolanda Njerũ koiga we well tuned. Ngai akurathime muno. Mwarĩ wa Sayuni, praise God Bishop and Church. Hwaĩ-inĩ mwega nĩ honokete na ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngatĩa Ngai ũyũ nĩ ũndũ wa wega na tha ciake. Ngai akurathime muno mwarĩ wa Sayuni. Luce wa Ngari ũkoiga praise God, glory to God for another new day. Jane Muthoni, thank God for his grace and opportunity to partake from his table. Amen. Ngai akurathime. Milka Gitau, Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu kwa wakati mwingine. Holy Spirit, take control in Jesus' mighty name. Amen, amen, amen. Ngai akurathime. Hana Wambui, Ngai nĩ mwega nĩ kũndehe kĩgongona-inĩ gĩa atheru aku. Ngai akurathime mũno Hana Wambui. Jane Muthoni, Holy Spirit, may you give me more of kingdom of the living God. Amen. Mary Masharia, tuned from Karatina. Gorchel liko ya woi guru e guru. Lewe ndesi ilatora dhuri yorele. Gana kafa wheelchair. Todo wheelchair niyo kumenya mudosi yo oja maguru. Gokira kuwaja mesiria. Wajua wa mesiria ni murito. Noga yito niyago tutaidhia. Margaret Wangari, praise God Bishop and the Ophelas Online Church. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Joke Lahab, thank Lord for another opportunity you have given to hear your word. Welcome Bishop to release the word of God. Hana Wambui, hey, mwathani ndũigue tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Miriam Mwangi, karibu Bishop, God is great. Joyce Mwangi, good evening church. Margaret Wangari, hallelujah. Samuel Getao, hallelujah. Godchild, hallelujah. Joki Lahab, hallelujah. Tugoce Ngai witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Military, good evening Bishop and the Ophelas Online Church. God, for this wonderful evening. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Benedita Degwa, Gĩkũyũ nĩ kĩahoire mĩhianano mũno. Tũiguĩre tha. Reke tũambe tũkinye kwĩ Benedita Degwa. Dorcas Gitau, Kezia Karanja, Kimani Antune, waiting to hear from God. Amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Tũambe tũingĩre mwena-inĩ wa fan page, tondũ nĩ kũritũ maũndũ mangĩ ona nĩ kũrigwo kana nĩ gũtheka kana nĩ kũrĩra kana hihi nĩ maũndũ ona maũndũ mangĩ wĩragwo kamba kũigua kana hihi mũndũ ũcio nĩ aramenya ũrĩa aroiga. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ kũnjĩrĩte nĩ ekũhũrĩra mbica ndũmĩre nyũmba na mwatigane nayo. Reke atige gũtinda agĩtũma njikarĩre ũguo na ndagĩiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Jesus Christ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gracious gift wa boy, nĩ ndakuona. Ketiwaji, nĩ ndakuona. Abigail, Abigail, nĩ ndakuona na nyonire message yaku na nĩ ngũgũcokeria nĩ tũkwaranĩria. Ũguo wona itacoketie message nĩ nyonire, no line rĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩ nene mũno. To mũthĩ nĩ ndatinda hĩtĩirie Jane Masaria, no nĩ njũĩ nĩ understandaga. Ngumũrĩte tũgũtũngana thaa ithatũ ciakĩra ciathiĩ ũguo, no Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ketiwaji, Ngai akũrathime. Duncan Bogo Shege, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Siku wa Kuria, nĩ ndakuona. Ketiwaji, Margaret Ngang, nĩ ndakuona. Na Mama Denu Dennis, anga ndirona wega njega mĩandĩko ĩno. Ndiũĩ kana nĩ gũgĩkũra kana nĩ maitho. Rĩu nĩ yaneneha. Jennifer Gĩkonyo, na thimũ nĩ ndĩrona nĩ ndĩra strain. Jennifer Gĩkonyo, Ngai akurathime mũno na agwĩke wega. Mama Deno Dennis, ndakuona. Pascaline Muthanga, nĩ ndakuona. Cokia kĩanda hanini, he twarũga kana ohoki. Siku wa Njoroge, nĩ twakuona. Ngai akurathime na Ngai agwĩke wega. Jane Koikai, nĩ ndakuona. Nice Hope, nĩ ndakuona. Ngai akurathime mũno na Susan Mukuhi, Ngai akurathime na gũtoranĩrie.
luseseri kariyoki ni dakuona ndio kani gurigitho maguriu sikunjiroge ni dakuona na ngai akurathime muno na gwike wega patu jonge ni dakuona ngai akurathime muno Pascal ni muthanga thank you ngai nyundo wa gutindania na ni ndi na thayo na ugima wa mwiri ngoro yakwa ni honokete na ngatea ngai ngai akurathime muno aha abigail amena meni nogo kwaridhia na ndugakue ngoro utamerithitie ndatigaga kuhanda mire wacekio koiga amen aha John Kuma Watabuku koiga amen selmithi wa maitha ndakue na ngai akurathime na turigite kunjeriria kana ndukare raini noge wa maitha ni wega gukiririria tondu nitukoragwo na andu aingi muno na gutiri mundu twendaga gwika mathara na ringi ona tukoragwo tucetete thimu uyu ndiroigite ngaria nake muthenya muna mathaa mana na nitugeragia gwika ati uguo wakinyirirwo no ngwaria nawe tarĩu ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ ndĩkirie kwaria nao me bũrũri wa Qatar kũrĩ ndĩkirie kwaria nao marĩ bũrũri wa Saudia nĩ ndĩramenya rũciũ raini rĩa ihonene nĩ andũ a UK nĩ ndĩramenya mũthenya ũcio ũngĩ nĩ andũ a USA na rĩngĩ ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe bũrũri witũ wa Kenya nĩ twaragia nao mathomo mothe tarĩu ũmũthĩ nĩ ndaria kanja niĩ ndĩ gũkũ ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwendaga atĩrĩrĩ ona nona mũgakĩrĩkania narua na ngagĩkena tiganĩta ũcio uma na rũgano rwa nguru uma na rũgano rũnene na nĩruo ndahinga chapter narua tondũ ndarũigua ndamba ndaigua ta ngũrĩo nĩ mũtwe na ndera ngai nĩ thengio tondũ nginya nguru ĩyo nĩ ĩraikarĩrio ciana na ngai atũteithie mũno tondũ na nĩ mũgĩkũyũ witũ ma ngai witũ nĩ mwĩhokeku losa nĩ ndakuona na Margaret ng'ang'i no ndakuona ngai amũrathime na mwĩke wega na tuge Jennifer Gikonyo no ndakuona Karen Jane Karen nĩ ndakuona Ngina Karifa nĩ ndakuona Amon Owen nĩ ndakuona ũcio nĩ my namesake no nĩ ndigĩtagwo Amon Owen rĩu nĩ rĩtwa rĩa mĩtambo-inĩ Anton Miano nĩ ndakuona ngai akũrathime Catherine Macharia nĩ ndakuona wĩta koma aha ngai akũrathime Abigail Steve nĩ ndakuona ngai witũ amũrathime mũno siko wakuria blessed to be here may God remember his people amen Jane Kamau nĩ ndakuona Michael David King well tuned Jennifer Gikonyo nĩ ndakuona Lucedelito aha ngai witũ amũrathime mũno mũno Lucedelito na ũngeithĩrie mũthuri ũcio mũrata wakwa mũno na your son mũno ngai amũrathime mũno Louis Dirango nĩ ndakuona Teslecha nĩ ndakuona Elimanul nĩ ndakuona ũkoiga wĩ connected Susisu nĩ ndakuona aha replying to Lucy Ketiwaji ngai akũrathime receive feeling in Jesus mighty name amen ngai akũrathime ngai wakwa ndahoya ũtũgitĩre tũkiumagara ona tũgĩcoka ona tũkĩruta mawĩra maitũ ngai witũ aroigua na ahingie ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na amũgitĩre na ndamũtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano ndamũtigithũkania na ũhoi wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na mĩciĩ-inĩ yanyu na yakorwo nĩ mĩritũ ĩritũhĩtwo nĩ athuri anyu kana atumia anyu ndĩretĩkia thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩiganĩte mĩciĩ-inĩ ĩno itũ ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ andũ nĩ mehokete ngai ng'eni na ndĩramakire mũno tondũ ndirecirĩtie ũyũ nĩ ũndũ ũgũtũma maũndũ maingĩ moimbũke mwarĩ wa ithe witũ cianjĩrire maũndũ mangĩ nĩ endaga kwaria na nĩ endaga kũnjĩra no agĩtigĩra na ngaigua thĩna mũno tondũ niĩ ndĩ haha ndiragwĩtigĩra Betimos ndingĩgwĩtigĩra Peris Kariuki ndingĩgwĩtigĩra Teslecha ndingĩgwĩtigĩra Ketiwaji ndingĩgwĩtigĩra ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra wangĩtigĩra ndwĩteithĩka tondũ guoya nĩ iherithia ona nĩ ndagwĩtigĩra ndiĩteithĩka tondũ guoya nĩ iherithia tareke tũikare ta mũndũ na mũrũ wa nyina kana ta mũndũ na mwarĩ wa nyina andũ manyitithanĩtio nĩ ngai na andũ manyitithanĩtio nĩ ũtungata andũ a ngai tiagwĩtigĩrana tondũ nĩ tũbatiĩ gwĩkĩranaga hinya tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ ndũbatiĩ gwĩtigĩra ndũbatiĩ kũigua kĩmaka ta rĩu kũrĩ ũngĩhũraga thimũ akariganĩrwo nĩ ũrĩa kwendaga kũnjĩra kaja yaingĩra ndona woyarĩ ndariganĩrwo nĩ atĩ ũkwendaga kuga aca nĩ wega gũkoragwo na korwo nĩ ũgũkĩriganĩrwo rĩkorwo wandĩkĩte karatathi-inĩ tondũ ũgĩthoma ndwĩkĩriganĩrwo nĩ gũthoma ngai witũ akũrathime mũno amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno ndikwenda tuorote mũno ũhoro wa mũtumia ũcio no nĩ ngwenda
twitikanirie ati nitukuhoya ngai na nitugwitikia ngai na nitukwitikia ngai niaturaga muoyo kongikinya nira kwina kigongona gitonyetio thini wa muci wa mutumio ucio kigongona kihoi wa daimono gatugutwikagia ati kwaku niwambiriria kuriithia nguru tortoises ndikiwe kana hihi ni irithagio ta ngũkũ no mũnjĩrire andũ a ngai kana hihi nĩ irithagio ta mbũri ndiũĩ no ti ũndũ wa kawaida gũkorwo nĩ yarehwo ĩta pet thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kũrĩ mabũrũri ũngĩthiĩ ũkore ngui ndũngĩmaka tondũ ngui nĩ pet na tiyo thamaki tikuga atĩ tondũ nĩ pet nĩ ĩraikarĩra gĩtĩ kĩa retha atĩ nĩyo thamaki wa matuinĩ ĩĩ tiyo thamaki wa matuinĩ ngui nĩ ngui gũtirĩ ngui cia ngirĩndi na ngui cia kienyeji matuinĩ gũtiũĩkaine atĩ ĩno yarĩ ya ngirĩndi atĩ nĩyo thamaki ĩhĩ ĩno-rĩ ĩno nĩ yaroraga mwana ĩno nĩ yekagwo ũndũ mũna aca ngui nĩ ngui ũguo pet nĩ pet o ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana na ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe haha ũguo hetagwo State House ikũrũkĩte na kabarakabara kaehaga ũguo gĩthiĩ kumĩra mũkawa wĩ harĩa ũguo wĩtagwo nĩ rĩtwa rĩrora he mũndũ ndacereire hau na ndathiĩ nĩ ndakorire peti cia mĩthemba mĩingĩ gwake na ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngai witũ nĩ mũtugi tondũ peti icio mahinda marĩa ndacikorire nĩ ndamũririe kĩũria akĩnjĩra ici ndĩcirĩithagia tondũ nĩ gĩkeno gĩakwa no peti iria ndakorire ti peti ũngĩtigĩra tondũ ndakorire kanyoni keho getagwo peacock ngĩkora tũindo ta ndutura ngĩkora kanyoni keho getagwo kacuku na ngĩona nĩ tũindo ũrenda gũikara ũkĩroragĩra ngĩmũria nako taigaga ngui akĩnjĩra ndũngĩiga nyoni na uige ngui ũguo niĩ nyendete tũnyoni tũmathaga tũtũ twa tũnyoni aya siko bishop hata huku Saudia hizo toto iziko ngwĩciria nĩ ikĩrĩ maana yacio nĩ ikinyĩte Kenya ndĩragĩkena nĩ gũkorwo ngĩkĩmenya nĩ ikinyĩte bũrũri witũ wa Kenya ngai witũ nĩ mwĩhokeku okay nĩ ndakenirio nĩ tũindo tũu na nĩ tũnyoni tũu na ngĩona twĩ tũthaka mũno na akĩnjĩra tũngĩanga twetagwo atĩa nĩ ndariganĩirwo tumĩte anga Belgium ndiũĩ kana nĩ Belgium kana nĩ Germany no ndĩmũhũrĩire thimũ ndĩmũrie tondũ nĩ andarangĩirie okay ngai witũ no mwĩhokeku nĩ ndĩrerwo nĩ John na ndinanyita ũrĩa akĩnjĩra no nĩ agĩthiĩ akĩnjĩra nĩ tũnyoni we nĩ kwendendete nyoni na ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa ngĩigua hatirĩ na ũndũ na ngĩigua nĩ ndakena naniĩ na ngĩigua nĩ ndakenio nĩ ndutura ciakĩirwo handũ kando nĩa maracirora wega no kaigua kũndũ kũu kwĩna thayũ ũgakora peacock ũgakora ĩho na ngai witũ arotũteithia mũno na kanyoni kagĩgetagwo kacuku niĩ ndakoneire hau ngĩrwo njuge John ngĩigua nĩ gacokera John ngĩkĩigua nĩ kabundithio ũguo ndiũĩ kaga gĩciaragwo ũguo kana kabundithirio kũu kwa mũthuri ũcio mimi cinjui kũu nokuo ndĩ ndathiĩ ngakora pet ĩkangenia tondũ nĩ mũthemba wa nyoni na ngĩigua thĩinĩ wakwa itirĩ na thĩna na ndĩroigua ũguo itirĩ na thĩna atĩ tondũ nĩ mũrata wakwa ndĩroigua ũrĩa ngoro yakwa yaiguire na ngĩrigwo akĩnjĩra andũ aya angĩ othe gũkũ rĩ aya othe gũkũ wonaga rĩ angĩ maigĩte peti ciao ciĩ nyoka angĩ maigĩte peti ciao ciĩ nũgũ angĩ ciĩ tortoises na hau nĩho ndaiguĩrĩire nĩ ikĩigagwo ta pet na akĩnjĩra ta rĩu ũrĩa ũigĩte tortoises kũrĩa akĩhe rĩtwa rĩake ngĩkĩigua ũcio ti Kimani wa Njoroge ũcio ũngĩ akĩhe rĩtwa rĩake ngĩkĩigua ti Gĩthira wa Ndingori ũcio ũngĩ akĩhe rĩtwa rĩake ũguo ngĩkũrana rĩngĩ ihumo cia andũ acio na ngai witũ no mwĩhokeku ona rũcio mũthama nĩ anjĩra birds are many ũguo nyoni nĩ nyingĩ angũ icio na ngũkũ itaragwo kategori-inĩ ya nyoni na mbata mũcinga na mbata kĩengei ici itaragwo o kĩrĩa-inĩ kĩa nyoni no rĩu nĩ harehete thĩna kũngĩkinyanĩra nĩ kwambĩrĩria kũingĩria indo ingĩ tũtoĩ tũtiũĩ maana yacio na mũtumia akĩambĩrĩria kũnotice atĩ nĩgetha nyamũ ĩyo ĩgũrwo kana nĩgetha nyamũ ĩyo yoke makorirwo media flati yao ĩ haha ũguo handũ hetagwo hunters na ĩkĩendio mbeca nyingĩ mũno no itimenyekaga ũrĩa ciekire thutha wa thikũ cigana ũna ũguo-rĩ no kũrĩ na roho nginya wa kũhurunja indo cia andũ a ngai
Ngai witu ni atuteithie na tugitire muno na tondu ni muthuri uthirie ndi ati ona akiendia plot yo nderire mutumia no na akireto to ijiderire mutumia amurire nda supplies ndakurehera mugeni mutumia yithikorora gikato ni ni buti ya pick up ri tondu ni double cabin ya gikora ati mugeni supplies ri ni tortoise abire kugabu daringa ka muthuri itheru no ni anjerire hindi ne kaitha wanga ni ugurukaga no ndendaga kumwira ugwe tondu ni ati ni akieria ni ukuigua ni mutumia ngatha no kirio ni re ri gikimumakia akimuria ngai riu turorete kuna tuthiite ku akirwo ni ukumenya waigua ndu kuiganira guku na mugeni uyu wakwa ri mundu uria muhuthu guthii niwe ngai witu oro tuteithia muno na ngai witu atuhotanira muno ariu na ari ithe witu na ngai witu ni mwihokeku Pascalin Muthanga inyoke kaigwo tapet ni manie ndiendaga kumiona ni guoya ni cigagwo tapet ni njui ni cigagwo tapet na icio ona timu ndanoraga kundu thiete witetwo kundu tekwimenya kana ukimenyaga na tukaruta wira muritu muno ta itura ri haha handu hetagwo kawaida ti kundu kuraihu ni itura ria kawaida urorete Nazareth he handu ndetetwo ngithiĩ mahoyo hĩndĩ ĩyo na nĩ kĩona rĩngĩ tũtithiaga kundu kũingĩ ona twetwo mĩciĩ ya andũ nĩ tondũ wa kũgitĩra maũndũ matiganĩte ndetwo twathiĩ mahoya mahinda marĩa twathire ngĩtwo nduka-inĩ no mũtumia makĩnjĩra ĩhĩ mũtungatĩri ngwendaga ona hĩndĩ ĩyo ndatungataga na kĩgongona kĩa AIPCA ngwendaga ũingĩra nduka-inĩ ũhoya na ũrĩa ũkuona ũkire tondũ ithuĩ twendaga tũkahoerwo hamwe na andũ aitũ na indo citũ ũgeciria indo nĩ mĩtu na ũgeciria indo nĩ macukari macio mareka atĩa marakĩendio na ngĩmaka mũno tondũ ona andũ mona ngĩingĩra nduka-inĩ ĩyo tondũ ni na yakire wa mũci ya mũcirika na ni mona ngĩingĩra nĩ mamakire na makĩnjaĩra mũno tondũ ti andũ aingĩ maingĩraga kuo makoimĩra no mbere ya mathirĩte ya maninĩte nĩ magĩthirire o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngĩona nyoka yakĩra nĩ ũguo mĩtu-inĩ ngĩũria atĩrĩrĩ ĩno ti nyoka akĩnjĩra nĩ nyoka no ndĩrĩ thĩna ona ndĩngĩkũria ĩno mũtungatĩri nĩkĩo ndĩrakwĩra ũke gũkũ ũhoere gũkũ ũhoere indo citũ ngĩmwĩra indo cianyu nĩ nyoka ngĩmwĩra ndĩ thĩiniĩ wa ũthamaki-inĩ waku na ndĩ thĩiniĩ wa nduka-inĩ yaku no nĩ ndagarũra nĩ ũrĩa ũkũbangĩte ndahinga nduka ĩno thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na magongona mothe ũrarutĩra itũra rĩrĩ gũkĩgia thuri ene na gũkĩgia ciana ciene nĩ ndamaharagania thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ngai witũ no mwĩhokeku na ngai witũ nĩ mũigua tha tondũ ngai nĩ ekire na ngai nĩ ahotanire na andũ ona ũmũthĩ nĩ marutaga ũira kuma rĩrĩa mũtungatĩri ũcio aingĩrire handũ hana itũra nĩ rĩagĩrire rĩrĩ ngai witũ no tũteithie mũno ndũkanetigĩre no wĩkore gatĩka-inĩ ya handũ ũgĩciria mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwega tondũ nĩ mũcirika na andũ acio nĩ mahiũhaga kũnyita atungatĩri ũgeni mũno mahũrwo transfer matũmwo kũndũ nĩo mahiũhaga gũka na tũcũrũ mũno nĩo mahiũhaga gũka na tũmarenge tũmarigũ nĩgetha ũmũnotice ngai witũ no tũteithie mũno na arotwĩka maũndũ mega ngĩmwĩra niĩ ndirĩ guoya na ndiramĩtigĩra na ndiramaka nĩ tondũ wa ũguo bangĩte nĩ ndabangũra na ndaria thakame ya Jesu Kristo na tigũrũ rĩa andũ angĩ ithũrũ rĩa itũra rĩrĩ rĩothe thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na biacara iria wohete gũkũ na iria ũhingĩte nĩ ndaciohora na nĩ ma itũra nĩ rĩohokire rĩu na andũ makĩambĩrĩria gwaka no matimenyaga na ndũngĩtinda ũgĩthiĩ ũkĩganaga kana ũkĩgũthaga gĩthũri na nĩ ndaingaingĩrire mĩciĩ ngai akĩhe hinya wa kũingaingĩra mĩciĩ na ngĩkora nginya tũmĩciĩ twa nyeki twĩna nyamũ icio itũra rĩu rĩarĩ rĩohe na njĩra ya mũthemba na nĩ ũira wĩho na ngai witũ no atũteithirie tũgĩcoka kuona revelation na atungatĩri angĩ na tũgĩcoka tũkĩenda gũcinĩrwo ngari kũu tondũ ndaimono nĩ ciainainĩte na ikamaka na tũkĩrigicĩrio nĩ andũ nduthi na andũ ta 200 ũguo ngari itũ ĩkĩrigicĩrio manyitĩte betũrũ ũguo ngai witũ wĩtigĩre tondũ ngai nĩ mwĩhokeku tondũ itũra rĩu rĩarĩ rĩohe na maũndũ matiganĩte na nĩ njũĩ amwe me mĩtambo-inĩ twetĩirwo cibũ na ndiũ ũgĩtuĩka kwĩna hoi kwĩna andũ mokire kũruta gũthũkia itũra rĩrĩ na njĩra ĩtarĩ njega ngĩmera nĩ wega noguo mũiga nĩ wega no ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ngai ũrĩa tũhoyaga na ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũgwĩtĩkia nĩ ngai sinai ngari ĩyo nĩ ndamũherwo thamũ mĩcine hatirĩ mũndũ wamĩhutirie ona gũtirĩ mũndũ wamĩkuhĩrĩirie
ona tutiamenyire andu thigithenga ona tutiamenyire andu acio magithie ngai witu ni mwihokeku na hindu menye tungiakihira na revelation ai ngai tura mwihokeku tungiaci ni ronda wa ngari wakuria turore na amwe uhoi wa ngoma ni waingirire thiinie wa mabururi-ini na thiinie wa mici-ini na andu ni metukanirie muno na ni wega andu gwitikia ngai uria uturaga muoyo na ndukana makio ni muhoi wa mihianano wina thiri ya kiugo kia ngai na ugiteithio ni roho wa ngai ndukana make na ndukana iguo kiinaina na ndukana iguo ruo ruo ndu na hindi ya mbara hindi ya mbara ti hindi ya kwira ngai ti hindi ya mbara ni hindi ya mbara na angikorwo ni uri migwi miruru miikie no mihuthire hindi ya mbara angikorwo ni ya kunina nina angikorwo ni ya guthaitha thaitha angikorwo ni ya gucokaniria cokaniriria tondu ni gukiringanaga mbara ni cia mithemba iriku na mbara ungiona yukite ya kunina mbere ya kunine githi ngai ndekagiriria utumumu ni getha andu ake matigathire ngai ucio niwe wikuo na nowe wiho nginya ihinda-ini riri ngai arotuteithia muno na arotwika maundu mega na ngai witu ni mwagiriru maundu-ini mothe ithuĩ nĩ tuonete na nĩ tũiguĩte no tũragĩthiĩ na mbere na kũigua na kuona nĩ tũhĩtũkĩire ũguo nĩ twĩraga ngai nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ njũĩ bũrũri ũyũ nĩ mũritũ nĩ njũĩ mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ njũĩ mĩciĩ ndĩtĩkĩtie ngai we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wendete ngai na we nĩwe ugaga jesu nĩ mwathani niĩ nĩ niĩ njugaga jesu nĩ mwathani tiga kũruta ũira wa your neighbor ruta ũira wa kanua gaku wa ngoro yaku wa mwĩrĩ waku uge jesu nĩ mwathani ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ndĩretĩkia nĩ njĩrire mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ tũkũhoya ndakinya kĩgongona-inĩ na nĩ ngwenda tũhoe tũharaganie ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wonekete thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na tiguo maratũraga mararĩ atongoriega a kanitha mararĩ ahonokiega mũthuri ararore telefoni ya gũitĩrĩrio maguta agĩkunũrwo agĩtuĩke evangelist no arona agũre nguru mbere ngai witũ no mwĩhokeku na ngai witũ no mwagĩrĩru na athiĩ gũthitangwo kwĩ mũtungatĩri wao nĩ mũtumia wake mũtungatĩri arera mũtumia wake nĩ ũkuona maingĩ ũngĩgakũra kuona ũrigo ti gũkũra ararigwo kaĩ me hamwe ndũĩ nĩ kũrĩ riboti ũngĩgĩtwarĩra mũtungatĩri waku na mwĩre ũrĩa gũkĩhana ũrĩa gũcokeria ũrigwo atĩrĩrĩ karamenya karĩ we ũramĩendetie ngai witũ no mwĩhokeku atĩ nĩ ũkuona maingĩ ũngĩgagĩkũra ndatharĩke hũthĩre rĩtwa rĩrĩ rĩa mũtumia ũyũ ũgwĩtwo atĩa Damarisi Jeri nyina wa Damarisi kana nyina wa Jeri kana Damarisi ndũkamake nĩ ũkuona maingĩ ũngĩgakũra na nĩ kanitha-inĩ ũrerwo ũguo hĩ mũtumia aragĩkira ararigwo rĩu ngũgĩthiĩ kũ kũngĩ na ngai witũ nĩ mwĩhokeku kĩai tũhoe twĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano na twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa ndaimono gũkũ mũhuro wa riũa thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ ona thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata nĩ kũrĩ na atungatĩri aingĩ metukanĩtie na makambararia ngai cia mbaari no nĩ mehithĩte mũno na kiugo gĩaku tondũ kũrĩ ũrĩa marĩkanĩire na ithe wao mũcukani no ngai kĩgongona kĩa ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru guũrĩria andũ aya no mahe iroto na cioneki nĩgetha mataũkwo na mamenye ndanena na mũciĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio twaririe twaria nake gĩthaa gĩkĩ gĩa thaa 11 ndetĩkia wĩ ngai ndagarũrania mĩbango ĩrĩa ĩbangĩirwo mũciĩ ũcio nĩ mũcukani na ndahanda mũciĩ ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndaharagania magongona mothe ma ndaimono ndetĩkia Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru o ta ũrĩa ngwĩrire ngĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngwenda wĩgocithie na wĩyonanie noguo mũtumia ũyũ araruta wĩra wa ngoro yake akoiga matirarĩ ũguo na matiratũrĩte ũguo na ndoĩ mũthuri wake ũguo mũthamaki wa thamaki okorwo mũthuri ũyũ nĩ gũcenjania acenjanĩtio meciria makaiguo makaiguo thito kana agekĩrwo thĩinĩ wa cuba agakunĩkwo ndamuohora kũrĩa ohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai wakwa mwathani wakwa
ni tondu ni unjiguaga na ni uritha na andu aku tuiguirire tha utuhotanire mbara iria ciothe turagerera thiini wacio na watuhotanira ni tugukena ngai kigongona kia matuini ndaingira thiini wa mucio wa mutumia uyu ndaharagania magongona maria mahanditwo kuo ndaharagania uhoi wa mihianano ndaingira thiini wa nyumba ciake ciothe ndacitheria na ndaciamura na thakame ya Jesu Kristo na ndirenda uira na toguo ngwirire kigongona-ini thiini wa itura ria njathaini ni ndirenda uira na ni ndirenda kuona hinya na unene waku ni ndirenda kuigua ngumo yaku ni ndirenda wikire ngoro ino yakwa hinya na njira ya kuohora mwari wa ithe witu ucio na kuohora mucii uyu na nigetha hote gugutungata ngiraga andu aya ni waragia na makaigua ngiraga andu aya kigo giaku ni githeru magataukwo na magakimenya ngiraga andu aya wi ngai na magathikiriria hotanira mbara ino ni tondu ni yaku mwathani ruirira mucii uyu mwathani ni tondu nowe ungihota kuhotana na ni wegaine na utugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen na twambe tuheo rwimbo hau twambe tuheo rwimbo nigetha tuingire kiugo-ini gitu kia muthenya wa umuthi na nigetha tuthie na mbere na unjira haria turakinyitie thiini ibuku ria Jeremia nigetha tuthie na mbere na kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, uka tuturanie nawe, tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utuhe, ndoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru, cionage hakuhurũka. Yesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikĩruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ndagerire ikũra ĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩamenye. Twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama.
ciugo ciaku theru cionage akuruka Kai na Jesu naro matuire moragi atire adwa kwa moraga niki moraga niko agomenyo twagu thaitha kayutue Jara jara rata nyama Yeguo siugo siaku theru Cionage aku uruka Kaina Jesu naro Matuire moragi atiri Kwe mundu ngitia njira Arege gucaririria Twaguthaitha Ngai utue Jara jara rata nyama Yeguo siugo siaku theru Cionage aku Nera nama, ire idare akinya, aria metago migaru, mauta tire mwadani. Toagu daida kayutue, kola jala rata nyama, yeguo siugo siaku theru, cionage aku uruka. Jesu mwega na mutugi, kuigwatha na muoreri, uka tuturanie nawe. Diego acusa y uní, todo de ida cayó tu e, para llorar a tañama, Diego a ciudad y acude ilusionague a curuca, todo de ida cayó tu e, para llorar a tañama, Diego a ciudad y acude ilusionague a curuca. Gayutuhe gorojero rotanyama nigetha kiho giaku ciugo ciaku njega cione uikaro thiini witu uhotani wa ngai uroge iguru rianyu na hinya nonene wa ngai uroge iguru rianyu nithona nyandikirwo message ha ni mundu gwitwo Meli leo nilienda job pahali nikapata paka na mbwa dogo size ya paka everyone was so concerned about them Lunch time, maji ilichemshwa, ya kuwao sa kila pet na tawela yake. Watoto hao, nje, kuachana, tudlai. Negoshi ya neko kimasa nora, negoshi nora tupeti tu, na kuhuruo. Ita kwa blue dry, ita kwa do, dryer. Negeza makiume. Uhota niulea, tulafatara. Ni uhotani wa thakame ya Jesu Kristo utuite matua na ngoro yaku na meshiria maku ndukuinamira mihianano bururi-ini biashara-ini matura-ini na kanitha-ini gutikuinamirirwo mihianano nawe utue matua maku uge ndukuinamirira mihianano na Ngai witu ni njui ni egututeithia na ni egutuhotanira muno Ngai witu ni mwihokeku Na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe na nijui Ngai ni aiguite mahoya maitu na ni ndiretikia tuhoete ni tuhoete na twitikitie ni twitikitie ni ndirikanaga ona ithuĩ handu twathire mucii umwe na Reverend Lecho tuthiite o kugerera tondu ringi kundu kwa family wi mucii mundu ni aiguaga gukiingira ukigeithia andu tukinyitwo ũgeni wega muno na tondu ti andu aheani ni ni kuri andu akari ni kuri mundu ngikuhe kindu make wambe urigu haia kakwinake tukiheo nguku ikiritwo ni nguku imuoyo no ina sidano thiini sidano 1 2 3 4 5 6 sidano nyingiwe sieke na ndiakwite na tukigerwa atiriri na mwathi muthimu mithinjite no ndiendaga kuigwa na ndiendaga kurario muthimu mithinjite Ona tutiakinyire nayo twamya tukira na tutiheyagwo ngukurire ringire tareke tumikie ruwe tukimite he tugicoko ho
tukigerera handu twatonganire dukaine na tuhei guku na muratawe mutumia tukima gwito gicagi kitwira bishop muriega ni mureka wega muno ni tondu no muragitungata ngai ngai amuteithie muno na mugitere na mutigathiage kuoyo tondu mwagerera kuoyo mukuhewa guku mbuthu kana guku njikire meigua thiinie nigetha muthimu gakue tondu wende agekimburanio tukirora na rebara nditugikira tondu nake atuona ratuuria atire ene guku ikuhanaga atia ni mukwenda ngi tukamani njega guku no nyama cia guku ciecama uguo ri ni kugeragirwo kundu kuingi na andu ni metukanirie na ni wega umenye we ni we ngai athurite na ni we ngai akamurite na ndugaturutithie wira muru wa gukorwo ugituthikiriria no ni maiora atuia ni ndamora atara na nikio tuhoete tukera ngai atutigithukanie na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tiu mundu uri ungiruga marie uru iguru ri arahabu aceke na ndamui uri ungiruga marie uru wa Genesis Kamau na ndamui uri ungiruga marie uru wa Sikunjoroge na ndamui ucio ndukamuthikiririe tondu ni amwe a aria tuhoete ngai witu atutigithukanie nao aria metuaga ariu na ari aithe witu na tiu tondu ni athunagogi ya saitani na ni mokaga metuite ni ega muno na ni ahonoki muno na ni agai muno ona ni megukuhe tumai ta tutu no tumai tutu ni twa gukunina ngai witu ara ututeithia na tutigithukanie na indo ciothe njuru na nikio kuona andu a ngai a tene matumagwo makerwo ndukagerere ndugacokere njira iria guthiirire na ndukagerere njira fulani no ucokere njira ingi na wahitie uhitithanie makinya ugakwira njira-ini tondu ni unire watho wa ngai ngai witu ara ututeithia na tuhotanira maundu-ini mothe na ngai akuhotanire na agwike wega rekei tuingire kiugo-ini kia ngai na ni ngatho kwi ngai tondu ithui tutihunjagia uria uria ringi ithui tubangite kana uria turenda no ngai ni endaga kiugo giki gikinya matu-ini maku gikinya matu-ini ma uria ungi na njira iria ekwenda tondu korwo ni nii ndira uria tungirugamite o uhoro-ini wa Jeremia 13 na I mean Jeremia 12 na ngai aro kigocwo muno kwambiria haria kamura-ini ga ithatu no ni iraramirio muno na njira nditu na njira iratonya muno tondu uhoro uyu wa ati andu aria aganu marekagwo mature muoyo ni undu ki ndireciragia wi thiini wa mici nii ndirawaragia wi thiini wa bururi ndirawaragia wi thiini wa biacara ngawaria wi thiini wa mathukuru tondu na mathukuru ni maingi muno mahanditwo mithingi-ini uhoi wa mihianano mari ma secondary mari ma mathukuru ndoiga mathukuru uguo no korwo ni gathukuru kana ni mathukuru maria manene kana ni maria manyinyi o uria maigana na uria mahana ni kuri maingi muno mahanditwo thiini wa uhoi ni wa mihianano na ni kuri mahanditwo mithingi-ini ya kiugo kia ngai kiugo kia ma na metikitie uhoro wa thakame ya Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno ngai witu ara ututeithia na atuike maundu mega riu ndiragiciragia ndarora thukuru ya ng'ania na yakwa ndirakura ngarigwo ya ng'ania iraingihia ciana niki na yakwa ndiraingihia hi uguo yahota gukorwo ya ng'ania ni kuri na maundu ikanitio ma kugucereria ciana na aciari na makuoha aciari meciria na ciana meciria ati itingienda kurutwo kuu transfer kuu kana maundu ta macio uguo niguo ndireciragia ngeciria ni biacara ya kwendia tumai tutu ya kweka hotoma ya kuiga thii na mbere na ringi ya kuira thii na mbere ndirathii na mbere ni tondu wa ngai irathii na mbere ni tondu uhoi wa mihianano ngai witu ara ututeithia ndireciritie undu wi thiini wa micii gatagati-ini ka muthuri na mutumia onoko twana kiigua na tukarikira muno maundu-ini macio ndireciritie ihinda riri maundu ta macio no makorwo meho na andu no makorwo makihura thimu ni undu wa maundu ta macio no tondu twiho ni tondu wa utungata uyu wa ngai rekei twihoke ngai andu aria aganu marekagwo mature muoyo ni undu ki andu aria maragura nguru magaciga miciri andu aria maragura peti cia mithemba yothe magaciga miciri na ingi cii na uhoi wa mihianano thiini wacio ri ingi itiri na undu na ingi itiri na uhoro ungiri ona ndoi kana ni kwa ngoma kana ni kwa ngai no tondu ni athire kwa ng'ania agikora kwina kindu na ndoi meaning yake ona ake akihura tondu ena mbeca no ngai witu ara ututeithia na ngai witu ara utuhe ugi tutigage gukinya makinya ma andu aria angi tukinyage o makinya tu ma Jesu gwitu na tukinyage o makinya ma arutwo a Jesu Kristo nigetha ngai witu agatuhotanira na agatuhe muoyo wa tene na tene twi thiini wa Jeremia 12 na ni turakinyitie haria kamura-ini ga ithatu na ni ngwenda tucoke na thutha hanini tondu
mandiko maingi ni first 1 na first 2 nigetha tuingire first 3 nigetha ngulirikanie tondu ira tutina mehutia muno na ndiretekia ngai witu niegututeithia na niegutweka maundu mega atiriri we Jehova riria riothe ngoragwo ngiteta hariwe utuire o unduagira cira na kihoto no riri ona gwatuika ni uguo ri ndirenda tuteretange uhoro uyu riu ri niki gitumaga mundu uria mwaganu aikare o agaceire mithireini yake ningi niki gitumaga andu othe aria magarukaga andu na uria andu aria angi na uria nguru mature mega ngarite nita kumahanda umahandite na magaikara makindeirie ta magwatite miri ningi nigukura marakura na magaciara maciaro we noku gwetwo ugwetagwo na tunwe twao ndi meciria ma ngoro ciao meharaya nawe ona Petro mundu gwitwo Jesu Kristo nierire arutwo ake akira Farisai na ndiki marwa aya mandiaga na miromo no ngoro ciikuraihu naniĩ no riri we Jehova ni ujui ni unyonaga na ukoiruria ngoro yakwa ukamenya uria ndimiroretie hariwe magucururie tamburi iguthii guthinjwo na umamurire muthenya wao wa kuragwo hau niho turakinyitie reke tuingire thiini wa kamurainĩ gakana hi ithi igutura na kiriro nginya hindi ona tuo tumiti turia tumeraga bururi wa wothe tuikare tuhohete amu nyamu ciothe ciakuo ona nyoni nĩ kũninwo ininĩtwo nĩ ũndũ wa waganu wa andũ arĩa matũũraga kuo nĩ gũkorwo andũ acio moigaga atĩrĩ maũndũ maitũ ma kũrigĩrĩria ndarĩ hingo akamona ona hau no tũrahutĩtie ngai itũ arotũteithia mũnoke tũingĩra kamũnainĩ ga gatano rĩu rĩ ũngĩgĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ nao magakũnogia rĩ wakĩhota atĩa gũcindana na mbarathi ningĩ rĩ ona harĩa ũikaraga ũtarĩ na ũgwati bũrũri ũrĩa ũrĩ thayũ rĩ ũgagĩka atĩa rĩrĩa ũgakorwo nĩ mũiyũro wa Jordan angĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ na ũkanoga rĩ iyo ũngĩgĩtũngana na andũ arĩa mahaicĩte mbarathi iyo ũngĩgĩtwarana na andũ arĩa mahaicĩte ndigiri ciao iyo ũngĩgĩtwarana na andũ arĩa maingĩrĩte ngari-inĩ ciao rekei tũtige gũteng'erania na andũ aya eitha marathiĩ magũrũ eitha marathiĩ na mbarathi eitha marathiĩ na ndege rekei tũtige gũteng'erania nao tondũ nĩ tũkũhũma na twateng'erania na andũ aya rĩ nĩ tũgwĩkora twĩ hatĩka-inĩ cia kwambararia ngai nyeni cia kwambararia mĩhianano twĩkore twĩ hatĩka-inĩ cia kũinamĩrĩra ngai cia gũkũ thĩ ngai itaiguaga ngai itahihagia na ngai itekaga na ngai itacokagia mahoya tondũ rĩu rĩ ũngĩkorwo biũ biũ nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ magũrũ no kanoga tiga gwĩtĩkĩra gũteng'erania na andũ me mbarathi-inĩ nĩ ũkũnoga mũno tiga gwĩtĩkĩra gũteng'erania na andũ me ngari-inĩ nĩ ũkũnoga mũno tiga gwĩtĩkĩra gũteng'erania na andũ marombũka na ndege nĩ ũkũnoga mũno tiga gwĩtĩkĩra gũteng'erania na andũ mena hinya tondũ we wĩ mũceke na wĩ mũhĩnju tiga gũteng'erania na andũ atungu tiga gũteng'erania na andũ arĩa maroneka ta mena hinya tiga kũng'ang'ana nao kĩng'ang'a-inĩ ũguo nĩguo kiugo kĩa ngai kĩroiga na andũ aya me mbarathi-inĩ rĩ magũkorwo ti ngai wa isiraeli mendete andũ aya me rĩera-inĩ rĩ aingĩ ao ti ngai wa isiraeli marahunjia ona matiaragia ũhoro wa jesu kristo aya me mbarathi-inĩ rĩ aingĩ ao matiragocithia ngai mareka maũndũ ma kũruma ngai no no kũrĩ me mbarathi-inĩ icio maragocithia ngai no kũrĩ me ndege-inĩ icio maragocithia ngai no kũrĩ me ndigiri-inĩ icio maragocithia ngai no kũrĩ me ngari-inĩ icio maragocithia ngai tiga gũteng'erania na maũndũ maya nĩ wakanio nĩ kiugo kĩa ngai tiga gũteng'erania na biacara cia andũ aya tiga gũteng'erania na mawĩra ma andũ aya tiga gũteng'erania na ũruti wa wĩra wa andũ aya tondũ nĩ ũkũhũma angĩkorwo nĩ ũranoga nĩ mũndũ ũrathiĩ magũrũ rĩ ĩ mũndũ ũkĩhaicĩte mbarathi egũkũnogithia atĩa ĩ mũndũ ũkĩhaicĩte ngari egũkũnogithia atĩa ĩ mũndũ ona tiga mbarathi na tiga ngari ici ĩ ona ũgĩthiĩ magũrũ ũngĩtwarana mũndũ ũrathiĩ na baithikiri rĩ mũtakĩhanaine ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe kũiganĩra na ngai witũ atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na nĩgetha maũndũ mothe marĩa twĩ thĩiniĩ wamo ngai witũ atũhotanĩre na atũrũĩrĩre na tũtuĩke andũ kũrĩ kũna thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo tarĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ magũrũ ndangĩtwarana na mũndũ ũrathiĩ na baithikiri mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na baithikiri rĩ ndangĩtwarana na mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na bikibiki na nĩ harĩ kangĩ nyonaga gagĩtwo gatukutuku ka magũrũ matatũ ona korwo no gekururagia rĩ gatingĩhana mũndũ gatihana mũndũ ũrĩa ũrathiĩ magũrũ ngai witũ nĩ atũteithie mũno thĩna witũ ũkaga haha kwenda gũcindana nĩ ndathiĩ kwang'ania ndathiĩ kwa Dan Kanimbogo wa Chege ndakora atĩrĩ Dan Kanimbogo wa Chege rĩ gwake rĩ
TV ile nile ya ijinaite na nigeenda gutengerania na mundu uyu no ndiramenya atiriri yake yarutite ha yake ta ukora hairo besa i ni ithie ndetie mugunda yake ta ukora hairo mugunda i ni ithie heyo besa cia ritaya na nie ri to akwa ni to gucokaniriri ingi kaigana ni nguikara rekei turekie kie hathi ta nguo ndebukangu twire ngai kiria wikirite mokoine maito ni wikirite kiria wikirite mihukoine ito ni wikirite na ngai kiria wikirite makumbeine maito ni wikirite rekei tuiganire na tuiganwo ni kiria turi nakio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno tiga guthi kuhoithio mihianano tiga guthi kuhoya ngai cia bari ni tondu utengeranie na ngania tiga gutengerania na ngai cia bari uthi rungurwa iri uthi wike maundu maria mothe mekagwo mohoi wa mihianano uthi ugoini kana uthi tufuri-ini nigetha ati rucio kuo ni barathi hota gutengerania na ngania na ndu yaramiikarira niki ndu yaramiika miikaririe ti ndu yamionete githi ti mandiko matwira tutige gutengerania na maundu maya na wona waigwe tige gutengerania namo ni ngai witu ni gukorwa guteithitie muno ni gukorwa teithikite muno tondu ni ukuma kiohoini gia kuhuma tuhu andu marahuma tuhu andu ri maranoga tuhu tondu maratengerania na maundu maria matari hindi mangi makinyia na maria matari hindi mangituma mamukire thamaki wa ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai witu aro guteithia we muno na mwari wa ithe witu wihoke ngai na witigire ngai utige gutwarana na andu mari na utaro uria wa andu aria aganu andu aria mari thiini wa utaro ino wa mawaganu tiga gutwarana nao tondu megukuingiria yundu-ini uthii wira mutumia waku surprise na surprise yake ati ni nguru ati ri surprise ni ndu ucio no umakie na no ukuinainio nawe na no ukurigithie wetereire surprise ugithii kuhingura katoni ringi ona mundu no agicirie ni riri tondu irakiri nene arajirire ati kindu kia mbere kirarinyite ri meciria-ini make ri ati arecirie ni nyamu ni ihuraga nguo kamacini gaka kahuraga nguo tondu ni katoni iyo irakiiganaga uguo no igagikorwo akarigwo atiriri hi kai thiku ici kwahanire atia kai macini cia kuhura nguo ituratũragĩrwo marima hĩ ĩtarĩ ũhoro wa mũthemba ũrĩkũ ũyũ agĩcoka kũrora rĩ arakora nĩ kĩndũ kĩrathiĩ na magũrũ kĩrĩa areherwo surprise rĩ nĩ mũcekombe ngai itũ arotũteithie mũno na andũ nĩ matige gũteng'erania na maũndũ maria mari maguthira na andu ni matige gutengerania na maundu maria matari na kiene atiri uri ungigikorwo ni utengeranitie na andu magithie na maguru nao magakunogia ri wakihota ati gucindana na barathi wakihota ati gucindana na andu aria marathie na ngari wahota ati gucindana na andu acio murorete itura rimwe ngai witu arogutethia muno na kuhio tauku na atumio menye atire feyo ri tiga kureka tiga kwiririria refoyo ngi utakinyetio ni ngai wiriririe na weterere ngai na wire ngai ni ngwenda unginyukithie ikinya gwa ikinya tondu ngai witu ndarugagirira makinya make ngai witu makinya make ni mega na ni magiriru tariu nigetha ngorwo ndi refoyini no ri kuri okuria ngai witu angaretie na ni kundu kungi kuritu muno na ni kundu kungi ona ndungihota ku understand ona ringio na ni kwi handu hakinyaga ngarigwo kana niguo kana hihi tiguo na ngai witu ni mwihokeku thiini wa Nairobi ino urona ri Nairobi ino urona itu ri na niyo turi ri na niyo andu othe momokagira ri wira-ini ucio mawira mothe maria megiko na maria mamenagwo ri andu a ngai ni mageragirio mawira-ini macio na nigetha rucio makorwo me kindu kuri ndireraga mundu ungi atiriri wira wa washman ri washman wa ngiti gikubia gia nginya haha na muraini wa haha uguo na njugu manene wira ucio ndi urutite miakena for good years na ngiruta wira ucio rika riakwa ni riathekagirira muno na makanjitaga washman na ni madakire washman no ni riandakaragia I tondu ritwa riu we ni ritwa riho ritari ihonoku na ritwa ritari na ngai na ritwa ritaragocithie no nigetha utuike mureithi kuna ri no nginya wambie utwarwo ruru-ini nigetha Jeremia agacire unabii-ini ri aetirwo ni ngai wa miaka 14 na nuthu agitonyio kiugo-ini gia ithe agitonyio githaka-ini nigetha ariithie mburi mundu ugwitwo Elijah ri ari murimi wa mirau uguo hari hari agereirio ni ngai hari tucira turi andu mageragerio ni ngai na nigetha wona mundu na karamu gako gatiga kwenda gutengerania nake tondu ndu yakonete atia na nduramenya atiriri ni thogoro uri kwarihite mahinda maria ndakoragwo wira-ini ucio tondu tugikoragwo wira na andu aingi ri ni ndahoyaga muno na ngera ngai ungikanjehereria riri uyu ni ngakena muno na ni ngakugoca muno na tondu wendi wakwa ni gugutunga
gutungata mwathani ndio ini utungata ukaurekereria atia ndio ini ukareka gutungata atia no tondu ngai ni ini ngwendete na ninyumiranitie ngoro nawe ndikomaka ni tondu wa wira ndiraruta na ndukano ni mundu rume uroimagicagia goka kuruta wira osmeni akauruta miake na ndani no ndungiatigitie ni na ndeciritie ngari taira ku ngakwira ku ngathikirwo ku you see no ngai akoragwo na mufango tondu ngai akoragwo na step by step ikinyagwa ikinya na ndingiarugire ikinya riu ria osmeni ndingiarirugire wende kana ndwende na niguo uguo ni andu ni uhoro wina uira na andu aingi muno nigetha ucoke uke woyo uingirio kawa Otuke ni waigira wafisi na nawabiriria kuruta wira bengi wabire kuingirio thito ukaingirio thito kuu mafailoini ukerwo fange mafailo ukerwa ngaitifangagwo wangaifangagwo andore maneka filing ni makiyo uhoro ucio na uhoro ucio ni uko ni uhoro koragwo imuritu muno na ngai ito tuteithie muno ngai agakwihokera kuu rukungoini ru agacoka ngai ucio agakuruta rukungoini ru agakurehareha ha mbere ka wafisi ukerwo ri wendo ringiraga kuria mafailoini we ni wio riandikaga failo irathi kurutwo no urakura urathi ukuri no igi akirire ndiririe gite gya CEO na digera irio haria rukungu-ini haria ona thina ngai witu ni mwihokeku uguo no nginya uthi step by step na ndugetikire kuruga step one mwe nginya ya roho mutheru waruga ni thina na nigetha ngai witu areke ugithie maguru twarane na aria marathie maguru ugithie na barathi twarane na aria marathie na barathi ngai witu ni arutaga andu kundu kuraihu na ni ndimwiraga mahinda maingi ngoiga atiriri nigetha utungata uyu ugacire na ukinyeri ni hari training ya muturire iria ngai witu ambire gututwara na gutugereria na no muigua reverend Rachel kibona kiare muiritu wa wira ti ati twaciarĩtwo family-inĩ cia maroyo tutiaciarĩtwo maroyo-inĩ family ni family ciĩna mathĩna mangĩ ona ũkamakaga ona ũkaiguaga ruo na nĩgetha nyone wĩra ũcio wa wocimeni tondũ ndandĩkithirio nĩ maikaci na nĩndĩmũreheo haha nĩgetha ndute gĩcagirĩ ndahĩhagia nyama ũgakora anene arĩa marutaga wĩra nao kũu ũguo Nairobi magĩũka gũcera gwake gũgĩtuĩka nĩ megũkĩhĩhĩrio kabũri ngĩhĩhia kabũri wega ngai agĩkahe bĩbaĩ ona ndetagwo nginya nĩ ya Dr. JJ Masinga thiĩ ngamahĩhĩrie nyama na andũ angĩ anene mũno thirikari-inĩ ahĩndĩ ĩyo na ngathi ngahihia mbũri na ngarĩhia goro nĩ ndarĩhagia goro ngakĩrĩhia mbũri o 2,500 na no kũrĩ mandunyaga na nĩ itonga no na niĩ ndarokaga kuo tene ngacigĩra niĩ ciakwa itiatigagwo ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ mothe nĩ makoragwo na step yamo na nĩ makoragwo na makinya mamo acio mona nĩ ndahĩhia nyama na ciahĩa wega rĩ makiuga mwanake ũyũ nĩ tũmweĩ tũmwandĩkithie wĩra gũkũ Nairobi twamũbatara rĩrĩa twĩna ndĩa rĩ tũkamwĩtaga ona mũtimira manjĩtĩte ndetirwo maita merĩ no yarĩ o njĩra ya ngai gũthondeka kĩ tondũ ũngĩeterera ngai ngai nĩ atwaranaga na kwanja ndatwarwo na nderirwo atĩ na wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta rĩ nĩ wĩra wa wocimeni nĩ ũgwĩtĩkĩra ngiuga ĩ nĩ wega ngĩkorwo ndĩkomaga Nairobi tondũ thĩna wakwa ndĩngĩcari warĩ gũkoma Nairobi ngai witũ no tũteithia ĩtĩkĩra akorwo ũrathiĩ magũrũ ĩtĩkĩra gũtwarana na arĩa marathiĩ magũrũ ĩtĩkĩra gwathĩkĩra ngai ũgĩthiĩ magũrũ ngai nĩ egũkũruta riri-inĩ ũcio wa gũthiĩ magũrũ akũhaicie mbarathi-inĩ no werirĩria mbarathi no ũrathiĩ magũrũ na nĩ kũmĩrirĩria wamĩrirĩria kũna na kiugo kĩa ngai mandĩko ma ngai moigaga ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene haha woka wacumĩkĩra kĩndũ kĩene na nĩ mandĩko na no tũgũthoma ona ũkohi-inĩ mũthenya wa rũciũ ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene wacumĩkĩra nĩ ũkũingĩrio ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha ũgĩikarĩre mbarathi ĩno narua na nĩgetha ũgĩikarĩre ngari ĩno narua ngai witũ ũrĩa ũtũteithia mũno na ngai witũ ũrĩa ũtwĩka maũndũ mega nĩ njũyũ nawe wĩna karũgano gaku no kindĩria karũgano-inĩ kau na nginya hau ũkinyĩte rĩ ũrute wĩra wĩre ngai nĩ nguonete mwathani tondũ harĩa ndĩrarĩire ti hondĩ ũmũthĩ harĩa ndorete mwathani nĩwe ũndoretie no ndikwĩrirĩria na ndigũcumĩkĩra nyũmba ciene ndigũcumĩkĩra atumia ene ndigũcumĩkĩra ngari ciene ndigũcumĩkĩra mbarathi ciene ngweterera ũhaicie mbarathi-inĩ yakwa ngweterera ũhaicie ngari-inĩ yakwa ngweterera ũhe nyũmba ĩrĩa yakwa tondũ nderirĩria nyũmba ciene nĩ igũtũma hũre ũmaraya nĩ igũtũma hũre andũ ngeta nĩ igũtũma nyingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩgetha hihi rũgendo rũkĩhũthe ũgĩciria nĩ kũhũtha rũrahũtha rĩ ũkahanda kĩgongona kĩngĩ kĩritũ ngai witũ ũrĩa ũtũteithia ariũ na
narĩ ithe witũ na twĩtĩkĩre lebu ĩrĩa tũrĩ twĩtĩkĩre gũikara ũrĩa ngai witũ arenda tondũ nĩ kiugo gĩatwĩra rĩu rĩ ũngĩgĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ nao magakũnogia rĩ na andũ aya nĩ makũnogetie rĩ wakĩhota atĩa gũcindana na mbarathi ningĩ rĩ ona harĩa ũikaraga ũtarĩ na ũgwati bũrũri ũrĩa ũrĩ thayũ rĩ ũgagĩka atĩa rĩrĩa ũgakorwo nĩ mũiyũro wa Jordan ngai witũ araũtũteithia mũno ngai witũ araũtũiguĩrĩra tha mũno ĩtĩkĩra gũthiĩ magũrũ ndagĩka-inĩ ĩno tiga gwĩtĩkĩra kũhaica ngari ũgũrĩirwo nĩ cuga mami ũgũrĩirwo nĩ cuga dadi ũhũrĩte ũmaraya tiga gwĩtĩkĩra tondũ nĩ ũkũingĩrio kĩgongona-inĩ kĩa waganu nĩ ũkũingĩrio kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano na nĩ ũkũingĩrio kĩgongona-inĩ ũtangĩhota kwĩruta gĩgũtũma ũingĩrie nguru gwaku mũciĩ gĩgũtũma ũingĩrie peti ya nyoka gwaku mũciĩ gĩgũtũma ũingĩrie peti iria ingĩ cikĩingĩragio cia ũhoi wa mĩhianano gwaku mũciĩ na ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku ngai ũyũ ndaremetwo nĩ gũkũrathima ũguo nĩ wega gweterera na nĩ wega gũkirĩrĩria na wona wakirĩrĩria gũkirĩrĩria ngai witũ nĩ akenagio nĩ gũkirĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Daudi aitĩrĩrio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli ndungata na ngombo ya wĩra wa ngai nabii Samueli ndacokire nyũmba ya ithe gũthiĩ gũikara tĩmbũrumu atĩ rĩu agĩathaga ithe nĩ mwakĩmenya rĩu niĩ ndaitĩrĩrio maguta nĩ mwakĩmenya niĩ rĩu ndĩ mũndũ mwamũre ona no arumagwo nĩ ihĩĩ cia nyina cikamwĩra nĩ tũĩ Daudi we wĩ mũndũ mwĩtĩi no mamwĩraga nĩ mwĩtĩi-inĩ tondũ wa maguta marĩa aitĩrĩirio mahinda marĩa athire kũng'ethanĩra na Goliathu no kiugo kĩa ngai kiugaga acokire gĩthaka na hau nĩho ambĩrĩirie kũgĩa na hinya wa kũũraga ciana cia mĩrũthi wa kũũraga nduba iria ciokaga kũrĩa mbũri cia ithe nĩ acigitagĩra ũrĩa kwagĩrĩire na aitĩrĩrio maguta acoka gĩthaka nĩho ambĩrĩirie kũina rwĩmbo rwa thaburi thaburi ĩkĩonekana no ngĩtuĩria thaburi nĩ ibuku kana nĩ rwĩmbo rwa mũndũ wĩkindĩrĩte mũndũ ũtarĩ na ihenya mũndũ wĩna roho mũtheru wa ngai mũndũ wĩna anointing ya ngai na mũndũ ũteharĩirie rĩrĩ gũtonga rũciũ kana kumĩra rũciũ aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki rwĩmbo rwa thaburi ũngĩrũina wega na ũrũthikĩrĩrie wega nĩ rũrĩ ũrutani na nĩ rũheanĩte nginya thiri cia matu-inĩ tondũ wa kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ainagĩra rwĩmbo rũrũ kwarĩ gĩthaka kwarĩ mũtitũ na nĩ ngurunga kũmwe gwa kũrĩa andũ mathiaga kwĩrutũrũra kana gũthaithĩra ngai nĩkuo atũũrage wiki na nĩkĩo nĩainire rwĩmbo thĩinĩ wa thaburi mĩrongo ĩna atĩ gweterera ndetereirio itegũthethũka ngĩkirĩrĩrio itegũthethũka na ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova ũguo itĩrĩrio maguta ndetĩire tuonagio gacĩra kanini tũkambĩrĩria gwĩtĩa tũkoiga rĩu nĩmekũnjĩtĩkia na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona rĩngĩ andũ aingĩ mangĩhoya ngari matingĩheo narua tondũ rĩrĩ mũndũ arahoya ngari nawe na maingĩheo ngari arĩa ingĩmahuragĩria rũkũngũ makamenya ngai ndangĩkũhe ngari narua ndũkahurĩrie andũ ake rũkũngũ ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe twĩtĩkĩrie gũthiĩ step by step na nginya rũrĩmĩ rũgimare tũgĩe na ciugo ng'ima meciria magima mĩkĩre ya maũndũ magima nĩgetha tũkĩhaicio mbarathi ĩno nĩ mwene hinya-rĩ na tũgĩikarĩra mbarathi ici-rĩ cioneke atĩrĩrĩ ona cio cikene nĩ kũmenya atĩrĩrĩ cikarĩirwo nĩ athamaki nĩ anene nĩ andũ makindĩrĩkĩte no ti andũ mateng'eretie mathaa na ti andũ mateng'eretie mahinda ngai witũ arotũteithia mũno na nĩ wega ũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩ ngũgĩcokera rĩngĩ tondũ haha nĩho ũrĩ Pascaline Mũthanga na ũthikĩrĩrie wega na Karen Kare na mũthikĩrĩrie wega Betty Mwasi na mũthikĩrĩrie wega nĩ ngũcokera haha tondũ nĩho andũ aingĩ marĩ ona niĩ thikĩrĩrie na njigue na mũtumia ũrĩa wakwa ngai ahete athikĩrĩrie na iguo na ciana ciakwa cinjigue na kanitha wa ngai ũnjigue ũrĩa ngai ekĩrĩte moko-inĩ makwa nĩgetha ndĩũrĩithie ta mũrĩithi kana ta mũthĩnjĩri ngai ndingĩenda kũhĩtithia kamwe ga tũtũ ndikanae gwĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo mũthikĩrĩrie wega na mũigue rĩu rĩ ũngĩgĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ nao magakũnogia rĩ wakĩhota atĩa gũcindana na mbarathi ningĩ rĩ ona harĩa ũikaraga ũtarĩ na ũgwati bũrũri ũyũ bũrũri ũrĩa ũrĩ rĩ ũrĩ thayũ rĩ ũgagĩka atĩa rĩrĩa ũgakorwo nĩ mũiyũro wa Jordan ndũikare na thayũ bũrũri waku ũkĩrĩ na thayũ lebo-inĩ ĩyo rĩ githĩ ndũrakoma na ũgokĩra wega githĩ ndũrĩ na gĩkeno kĩa ngai ndwĩre ngai nĩ thengio ndwĩre ngai nĩ mwĩhokeku ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe angĩkorwo nĩ mabiũ biũ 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 nĩ kiugo kĩratwarĩria na gĩgatwĩra atĩ ũngĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ marathiĩ na magũrũ na nĩ marakũnogia onawe nĩ ũbatiĩ nĩ ũmenye na nĩ ma maũndũ marĩa ndeng'eranagia namo nĩ matũhũ na rekei ndĩmwĩre
tiga kwiigirira murigo utangihota tiga gukua murigo utangihota kwiigirira niguo gwendaga kuga murigo utangihota kwiigirira ri ta tiga kukua tena ni ndona gatwero tuthii tukoine ngo ni cucu ni twaigagirirwo murigo wangu no gikinya ni gukinyonogete no kamurigo karia wihiuririe wakua ka mahuti gatikunogagia muno tondu ni gaca ici yaku ni karefo yaku woya kamurigo karia gegaku weigirira ona thiaga ucanjamukite ona no utengere tondu ni refo ya tondu murigo murigo utangihota gukua niguo waigagirirwo ugakuithio na hinya uguo wakuithio murigo tari wa refo yaku wakuithio ngu kana makara matari ma refo yaku wakuithio bebe kiro nyingi kana marefe maingi matari ma kiro yaku no ugire ko wihiuririe irefe kana marefe meri wihiuririe uguo no kuwiroretie githii iyo ni refo yaku na ndunginoga ona uiguaga wi comfortable ukinyagia murigo ucio wina thayu no ugiigirirwo murigo wakuigirirwo ati nginya ni urategega ugikuwa murigo ucio na ni gukuithio kuithirio ni muciari ni gukuithio kuithirio ni murata ni gukuithio kuithirio ni andu aria mukiri rika nao magagukuithia murigo murigo ucio kiuigathi ona no uremwo ni gukira hari uri ni kunoga kuwa murigo uri ukuhota kwiigirira na murigo uyu ngai witu ni egukuhuthiria tambe tuheo rwimbo rwa Jacob ngombo ya ngai nigetha tucoke tuthie na mbere na hau hangi na ndirete kia ngai witu no egwika maundu mega na ni ngikorwo ndagikunda tumai na ngai witu amurathime
agio na kahotana nyoriborwega na ngai amurathime muno ni tondu wa gukiriria andu ni makiragiriria na makaga gutinda magithama thama ni nyonaga andu akigongona kia mahoya mahwaine ni makiragiriria muno na bio kiragiriria ni uhotaneirwo ni ngai na ni umenyereirwo ni ngai ngo ngai amurathime muno na mwike maundu mega ma utugi ni tuthiite wega tutungata-ini wa mahoya mahwaine na tuli urutani-ini wa andu aria aganu marekagwo mature muoyo ni undu ki andu aya aganu ni magucagiriria andu a ngai na makenda matengerere barathi iria maikarire na ni maramenya wega barathi ici tucikarire na thakame no ni uraguciririo ugithii maguru ukaguciririo ni mundu uikarite barathi-ini nigetha kuguciririe ati uikarire barathi no mbere ya uikarire barathi agakwira ni ngukuo ni uria mundu ekaga na ni ngukuo ni atucira turia tuothe mundu ageraga na woni ugacira kau gakoragwo gega kuhotomia ciana ciaku gakoragwo gega kuhotomia mutumia waku na family yaku ikahotoma na gakahotomia riri ngwataniro yaku na ngai ugwo ni wega umenyage kuonio gacira kau na andu aingi ni manaruta wira makanjira niye ona ndiamenyaga kuria ndirathiĩ nigutwarwo ndatwarirwo ni murata wakwa tumiranĩtie ngoro nake ngĩthiĩ kũrora rĩngĩkorwo ni kwa mundu mugo ai niĩ ndiamenyaga nderirwo nyita itumbĩ rĩu thiĩ ndĩrĩthike hau bara-inĩ ndiamenyaga nderirwo nganjĩke ũndũ mũna ngĩkora kũrĩa tũrathiĩ rĩ nĩgwa cũcũ mũkũrũ ta nĩ maitho ta nĩ magego-ĩ ũrathiũrũrũka ũrathiũrũka hau na kanyai na tũtiramenya kana nĩ ta mũrogi kana nĩ ta mũhoyanĩrie rĩu ona ngwendaga ũndeithie kana arĩ mũrogi kana arĩ mũhoyane ũkarigwo na ndiarĩ ho-rĩ ũrenda ngũteithie atĩa na nĩwe wetwarĩte magũrũ macio magũtwarĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano-rĩ magũrũ macio magũtũmĩte ũteng'ere nĩgetha ũthiĩ ũteng'eranie na ng'ania-rĩ nĩgetha ũgacĩre take-rĩ nĩgetha hihi ũkĩgĩe ngumo take-rĩ nĩ magũcokie kĩgongona-inĩ kĩa ngai na nomo megũkũrehe na wetĩkĩra kumbũra na kuga tiuge nĩ gũtwarwo ndatwarĩtwo nĩ niĩ ndathire nĩ niĩ ndekire ona kana nĩ gũtwarwo watwarĩtwo ngai nĩ aroraga nĩ niĩ ndekire ona nona nona nĩ niĩ John Githire Mwathani njĩkĩte ũũ na ũũ na ũũ na ngagerera njĩra itakũgocithĩtie nĩ niĩ nyinamĩrĩire mĩhianano ngai honokia ndikainamĩra mĩhianano rĩngĩ nĩ niĩ ndutĩte nda nĩ niĩ ndutĩte mahu Mwathani nĩ niĩ njũraganĩte nĩ niĩ handĩte kĩgongona gĩa thakame ngai honokia ndigaita thakame rĩngĩ ndikoraga na rĩngĩ ndikaruta nda rĩngĩ ngai honokia na ũmenyerere na nĩ nduĩte matua mega na mau magũtũra ngũtungatĩte no tikuga niĩ rĩ ona ndatwarĩtwo nĩ mami witũ-ĩ cũcũ witũ akĩmwĩra nĩ tũgũcamba-ĩ tondũ mami witũ nĩ arĩ wa cerendĩ wa kanitha-ĩ na baba witũ arĩ tũrecara-ĩ rĩu tũkĩona handũ hatũcambe tũũrage kana kau tũũragire ndĩ thukuru nĩwe warutire karĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku ngai witũ ũrotũteithia na rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio no tondũ nĩ mũmenyete rĩu nĩ gwathwo mũrathwo twakinyia kamũra-inĩ ga gatano na nĩ twathoma kamũra-inĩ ga gatano gothe na no tũgakahutia rũciũ tũgĩcokera na nĩ tũkaingĩra rũciũ kamũra-inĩ ga gatandatũ njĩtagwo Bishop John Githire na ndĩratungata ngai kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV ndĩ mũhonoku na ndĩ mũira wa Jesu Kristo atĩ nĩ ahonokanagia na nĩ arohorana nĩ arohora andũ cioho-inĩ iria ciothe mohetwo nĩ mũcukani nĩ ararekia ngaraco ciume thĩinĩ nĩ aratũma ngaraco ciume thĩinĩ wa maitho nĩgetha mũhingũke maitho muone nĩ aratũma moko maya manyu marathimwo maigĩrĩra arwaru makahona andũ aingĩ mendaga moko marathimwo nĩgetha biacara ĩnyite magethe kũgetha no timelaũrĩ tũraria moko marathimwo twaigĩrĩra arwaru makahona twambararia moko ũguo andũ makahonoka twaiga jesu nĩ mwathana twaruta magongona maitũ ngai witũ agakenio nĩ moko maitũ mambararĩte na igũrũ ngai witũ arotũteithia mũno na arotwĩka maũndũ mega twĩ hamwe na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwa-inĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na no tũkoragwo hamwe na inyuĩ rũci-inĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru tũkĩnyitanĩra na ndungata na ngombo ya wĩra wa ngai Reverend Rachel wakuria na ngai amwĩke wega na amũrathime na ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ ndũkaigue wĩna thĩna namba yakwa ya thimũ nĩwe ĩyo ĩ hau nĩcio icio ciĩ hau igĩrĩ na no harĩa Reverend Rachel nĩ gwĩkĩrwo hau 0721237982
ya kwa ni 0722 475 44 0720 44 3464. Nogenda kunyitana na ithu no tugata uyu uri ugiteithio ni Ngai utekunegena utekunuguna utego complain na ngikoni go complain kana ni ukunegena kabotige dukarute igongona uri uthio kinegenaga dukarute sadaka ne mona ya siringi igiri ukinegenaga dukarutwo na ya mirongo iri ukinegenaga ruta ukenete nigetha ugocithie Ngai kana uhuthire pay bill number 419-81 nadori ni mamenyete kuhuthira pay bill number wathi hale hali pana mpesa uko igira pay bill number by good no uko igira pay bill wate yo pay bill number wadike yo 419-81 ego soka egwetie account ya gwetie account ukwandika kana ne offering kana ne tithe kana hihi ni sacrifice ya mudhebo wothe na weko uguo Ngai ni egukurathima ya kuria amount no gwire irio gwikira no wikire milioni imwe no wikire igire no wikire ngiri magana no wikire ngiri magana matano na no wikire siringi mirongo iri na no wikire siringi mirongo itano gutiri pay bill number ndiri namba itahikaga kana ndiri namba iraga yamukagira yothe ni yamukagira milioni ni yamukagira ngiri igana ni yamukagira ngiri mirongo iri ni mbeca cia githemba ciothe ni yamukagira Ngai akurathima muno na ke wega na kuhotanira maundu-ini mothe ni wega ni tondu wa gukorwo tuturanite hamwe na ithuĩ urutani uyu wa andu aria aganu marekagwo mature muoyo niki ni wega na utige kwiririria andu aya aganu tondu ni magacirire muno ni matheremire muno ndegwa ciao ni mori ciao itirahuna ngũkũ ciao itiraga gũtũrĩkia tũcui maũndũ mao maroneka magĩthiĩ wega no nĩ tũragĩthomire na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu mĩrongo ndirikana mĩrongo tha ndirarikana Ayubu cigana ta ndirikana nĩ tũrathomete Ayubu cigana Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na ni wega nĩ tondũ no tũgathiĩ na mbere na ũrutani mũthenya wa rũciũ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na nĩ wega gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai Ngai amũrathime mũno na amũtũrie thaĩnĩ ciake na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndatua matua mega na marumu ma gũkũrũmĩrĩra na kuuga wĩ Mwathani honokia nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama ngumbũre gũkũ mũhuro wa riũa nawe ũkanyumbũra igũrũ ndanengera na ndungata ici Mwathani moko-inĩ maku cia thuri na atumia na anake na airĩtwo na ciana cia ngenge aya matua matua mega na marumu ma gũkũrũmĩrĩra na kumbũra na kuuga Jesu nĩ Mwathani marĩithie no matungate no mamenyerere mathirĩria roho-inĩ mũtheru wa Ngai roho ũrĩa tũratigĩirwo arĩ mũrutani witũ amarute na mathomithie kiugo kĩa Ngai na mamenyithie ithirĩro rĩa maũndũ ũrĩa rĩhana na nĩ wega ine no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho tũrĩkie hamwe tuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega mũthiĩ na mũgĩe na ũgitĩri wa Ngai thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na inyuĩ ndamwĩtĩria security njega mũthenya na ũtukũ Ngai amũikaragie na amũmenyagĩrĩre. Good night and bye bye. Mũthiga yũrĩa mwega yũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyo tuku na mũthenya Nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru Rũgamai na inya mũhui wa coro Rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane Kia kuotana mugambo wa soro Nyuka uo liela inde na sio dhina iguru Kiga kujo sieri odhio inde wa Jehova Inde o gaturu mende kone karumie Kire mage zayuni ya muenda lea dheru Maotane bala inde kuma itulisia di Thank you.
mao matuike gikeno Tulewe ziade yode ikarira na tia Na wale amarutire mavida matu Uriandeke makona guoko inikuwa gai Yoituirole ya keoto marolio mwakimi Ijeru ya gikeno ni otu gatula Kuhugo tire kia, gutire maidoli Tukainagira jesu munene wadayu Udigari ule amwega, ule ulu wagira Udama kina inyo, tukuna mudenya Nibio hea godubi, alikia kuotana Walikia kuotana mugambo wa soro Yuka uole laindi na sio dhina iguru Iga kujo sierio dhu indi wa Jehova Indi oga turume nia kone karungi Ile magia zayuni ya mwena lea dheru Maotane paraini kumbaitulisia dhe Namo maidori mao matuike gikeno Tulewe ziade yode ikarira na kia Na wale amarutire mavira matu Uriandeke makona guoko inikuwa gai Noituirole ya keoto marolio mwakimi Gikeno ni otu gatula Kuhugo tire kia, gutire maidoli Tukainagira jesu munene wadayu Udigari ule amwega, ule ulu wagira Udama kina inyo, tukuna mudenya Nibio hea godubi, alikia kuotana